Mĩario ya Bunge Oscar Sudi na Joanna Ng'eno mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩyonekete gũtuthũra mũrurumo mwerũ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, na ũrĩa ũcokereirio na thengia wa mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ kũrũgamio kwa mĩcemanio ya mũingĩ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Atongoria na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte makĩhĩmbĩria mweke ũyũ gũkũmithia mĩario ya erĩ aya na gũkorwo na ũhoti wa gũcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ, kũrĩa atongoria a makanitha ma kĩroho mathingatĩte atongoria aingĩ kunĩra tũnua twao ithigĩ kuona aingĩ ao makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ. What we saw yesterday and the other days, politicians have gone full thrust back again and they are campaigning everywhere regardless of what. And as we said earlier, we need to be told whether the COVID pandemic is over or what is happening. Because the ones who said we should take care of this dangerous disease are the ones who are breaking it. We call upon all our leaders to restrain themselves and exercise a high level of sobriety while articulating issues, having in mind the consequences that follow careless and reckless utterances. Mĩario ya atungatĩri nĩ ĩkĩrĩtwo ritũ nĩ ambunge a kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩmwe mwena wa Starehe, kũrĩa mathingatĩte atongoria arĩa angĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene harĩ mĩario ĩrĩa maratuhũka kuona ya gũcũngĩrĩria hathara nene ĩngĩaga kũrorwo wega. Our president ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta na familia yake aheshimiwe, aheshimiwe. Mimi nataka niseme siasa ya matusi imepitwa na wakati. Kama ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ule amekalia kiti sahi, apewe heshima yake. Si ni kweli? Wamama wetu wote wapewe heshima yao. Sisi hatutaki viongozi ambao wanaanza siasa ya kutenganisha watu. Mimi nataka kuomba rais, wewe ndio rais wa Kenya. Wewe ndio umeketi kwa kiti. Na mimi sitasikia vizuri bwana rais kama mimi nilipinywa na hao wengine hawapinywi. Sisi hiyo maneno ambayo tumeona, hiyo matusi ambayo wanatukanana, hatutakubali. Hatutakubali kwa sababu hii ni maneno ya kuleta watu wapigane. Hatungetaka kuwaambia hao viongozi wote, kama unataka kupiga campaign, wewe piga campaign bila matusi, bila kuleta fitina, bila kupiganisha watu. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mwangi Kĩnjũrĩ onake ndatigĩtwo na thutha harĩ gũkũmithia mĩario ya ambunge aya. Mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ gĩkundi kĩa atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a makiuga matigwĩtĩkĩra kwĩrorera President Uhuru na nyũmba yake makĩagĩrwo gĩtĩo. Wewe kama unataka uturudishe kwa siasa duni ya kuleta tension ya kikabila, wewe ni mgoroki. Kama mama ambaye amechaguliwa, kama mama ambaye pia kuna watoto, siwezi taka turudi pahali ambapo watu watauana tena. Na sisi viongozi ni midomo yetu, tutaangalia vizuri, tuchunge na tusilete wazazi katika siasa. No tali orona ngulathe TV nĩ nakora kũngĩgwetha kĩruma deputy president harĩ mũndũ ũramũkania. No talona aya angĩ nao akina Sudi na arĩa angĩ makĩrĩ mũnene wa bũrũri. Mũgĩkũyũ ũndũire witũ mũndũ ndarumaga mũndũ na mũkũrũ kũmũkĩra, ndarumaga aciari yake na ndarumaga atongoria. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.